amukira ngei rori miaraho ya umuthi kumarathie itiganite cia tago njoro na njira ciĩko na nene mbeu njithi unyitanĩiri Nyota program uria wambĩrĩirie mweri wa gatatũ mwaka ũyũ, no mbeũ njĩthĩ ingĩ makiaga ũtaũku wa makiaga kwamũkĩra ũteithio, na makiaria na mbeũ njĩthĩ kaunti nĩo matanyĩtwo kũgunĩka na mũbango ũyũ ministry-inĩ ya ũkui na bara aria me kwa gweta twao na uguo ni twagĩire no poto ĩno nĩ kũhanja nĩgetha andũ apply thikũ icio mweri 12 anake aitũ nĩ maraheo a very good chance kwĩyandĩkithia mena skill cia rĩu ya siasa umirai na mwĩyandĩkithie na mbeca ciĩkuo, mũtigeterere kuona youth cia counties iria igĩteithĩka tukorwo twĩna mbembe wa Kindiki kuria na kaunti ĩyo na na mbere kwa ihinda akiaria nĩ kũrĩkĩrĩra nĩ magũkĩa na mĩgendere mĩega rĩrĩa We are happy with the progress. This for of goods and keep maybe the quite the company will keep working and finishing Kari wagi ũteti ni ya Embu nĩ wambĩrĩirie gĩthurano kĩa ũmbunge kĩrĩa na ta ũrĩa mwandĩki rauga kaiya kũranĩri wa gĩturu nĩ thĩinĩ wa mũcemanio gĩikia kura ciruku wa kĩama kĩa nĩ gĩthurano kĩu
gikanyaria batwa ni marauria no kwi mundu ka erwan ategeuka miario kivuti ya kugitira tonikari buranirio ule mwingi kumana uria rutite aite iroto cia muthemba ucio mamende mauke me macho ugakuya kura tuturaga na wa ish IMC meva ge aibi durano ina umana waragania huko akiuga no ukurwe we tio kana nini kinene ja Vanduri Vakame TV ne mwena wa na bere ruga ya mihiga Kilifi kuria makiria ni gutungatira autonomy wa JS naomba kwamba ili tuweze ili hii autonomy for kwamba sisi kama kuchukua JS wale walimu ili tuweze kuweka can be autonomy junior which is per week that and needs the facility have laboratories they are riri wa guthingata thukuru cia muingi kaunti-ini ya Kajiado ni ya wari ya miti ni ya fere gani koma plant trees because so we are doing they are also going to improve
they have lots of other